nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kũihũria Inooro FM. Ona mburoka irete Inooro no yo era. Yokanyama mwabiromo. Inooro FM. Pole. Urilu. Nyati mama. Still alive. I say. Mwana motumia. Eni. DJ Fatso. Yeah. Yende netia jaru o matidera nagia sio vendo. Notera makira ndera gode diete osera avendo. Wakuzo yako nangeshera kwa beste yako migingo. Nera semania na javere muere tuera jera anyango. Tora menyana tora die korea sapana dina migingo. Itora inere migingo. Keserio kumo ke humo. De karangero tomongo. Da karakaria tomongo. Ngeri ganero ne metungo. Itora inere migingo. De hiora yorio kidumo. Ondongo tori ngumo. Dera wadingisa kiuno na juga shemo shieti somo. Migingo. Migingo. Serie suona moromo ge ore tuari onyango iguata moiga keraro imenya ge dumo nenda hikana doito mare okenango umarare ambetungo iguanda misi mokimo no anyango ge dokia tombo darora ga kero ga morengenga moga ibianango nango amigingo itora inere amigingo que serio kumo que humo que carangero tomongo da carakaria tomongo que liganero ne metungo itora inere amigingo que hiora yorio que dumo ondongo toria ngumo de rawa dingisa kiuno na juga siamo sieti samo amigingo amigingo Anyango nyarawendo tingo siato kubeba Nonire keno ngeriga nero morata wako akehejo Goro yako na mesiria sigeta ondo nago anyango Iruta magoro nyame kwa sia mondoro me magambo Nake anyango akenyonia wende moire tuwa mevango Tukengera na kehingo ohatoka na morango Akejera ndiga wasi neko hangera keraro Migingo, itora inere amigingo Keserio kumo ke humo De karangero tomongo Da karakaria tomongo Ngeri ganero ane metungo Itora inere amigingo Ke hiora yorio kindumo Ondongo toria ngumo Dera gondingisa kiuno na juga shamo shieti somo Migingo Migingo Kũihũria Kanyungani onega Mwana kogera Okua Netiwa kieke urutana na nienge kegusia metambo Nyanake sionoria heiro wendo sikiajia mchongo ano Tempare chaya isonge yokerongero kana taribo Kine anyango amethukia kenjera meno ne magambo Akiambia gwethidi mokwo Akenjera totige icio Tekwenda diti morano Kura iria cirata moreno Aingeria guayange mutitika Twe hamwe tugethie toro Ndimukuete na ngongo Agekena kenjera bado ndayara hene kuhe wendo Migingo Itora inere amigingo Que serio kumo que humo Que karangero
cia mucie ti somo omigingo omigingo kaukae karia kamwe oreke ku Ageto igureta barra muthenya wa umothe etagwo DJ Fatso rwimbo ruthaka muno makiriro atukinyirie wega thaa 8 na ndagika 16. Good afternoon, how are you doing? Jetagwo Joy wa Macharia. Macharia ne baba kora mwana wa jitha to kora muranga account ne ndagethari retired. Ndari pensioni. Karibu sana. Negetha tutorane ginya ciri handa wega thaa 10 cia hwaine. Ni muthenya wa Monday tugaga ni muthenya ore turutaga kindu gitagwo blues. The blues. How was your weekend? How are you doing? Urahura natia na kindu gitagwo hangovers. Ani ndo horo cio nyambe gwiro ndu ndiramba gwika inaitana bago karibisha na gwika ndu ogio wothe ndirakunegeria kindu gigwitwo changamkia Krisi theine wa tabarira muthenya wa umothe. I am giving out money and I'm giving 10,000 na nguhura thimu ino nyambe tuiguithanirie hau nguhura thimu ino urio hau nigetha ukorwo wi sure ati wa Macharia ni araheana mbeca na ni undu mothe muno makire tondu kiria ureka no kuhinya *236*2#. Ndauga na ihenya ucokie ciuria wa maito no ucokie kiuria taru no uthi wigue worio atiriri no wambiririe inoro no wikaga tabarira ya mugithi ni Jeff Kuria kana ni Joy wa Macharia ugacokia ni uraheo options sawa sawa. Wona wacokia the correct answer uraheo point 100. Are we together? Wona wacokia kindu gitagwo wrong answer uraheo point 50. Na rita ria kuria mbere ria gutuma ni uraheo point no rathaka bure kana uratuma kiuria kana aje bure the very first time. Negatha kunegeria ciringi 10,000 naumira mutambaini wa Inoro FM muthenya wa umothe. Reke nyambe ngwira ringi ni *236*2#. Nituiguithaniria kana ukamiuga na ihenya ukuga atiriri *236*2#. Na ngocomora muhotani turi hau live negetha twitikie 10,000 Kenya shillings. Anejitikire ne BCLB changamkia Krisi license number ni 0000297. Twende sana sasa twariki orocio wa changamkia Krisi weri unogucokia ciuria no wekaga mohoro ni Joy wa Macharia kana ne Jeff Muga ugacokia ugacokorio no wekaga tabarira ya hagaria ni Nyonksi wa Katai kana ne Joy wa Macharia ugacokia ukayo point 100 na origin *236*2#. ndo tingosia I wish you all the best. kubeba Weekend ya kwirana ngati wa maito weekend na maundu maingi muno makire ni tondu kurai na maundu maingi muno maroyumiririe ni kurai na memorial yake nditu turendete muno makire getagwo Betty Bayo kuria mwena wa CFF gitiguo na andu aingi muno ni mareyumiririe na andu aingi maramuhe tribute lakini kama kuna tribute ile niguza Shiro wa GP's a tribute ni rahutirie muno makiria and I'm telling you watu walikata vitunguu sana jana kegure gutire kindu kiruta kweherwo ni murata wendete ona to murata wendete mundu muraikaranagia nake o muthenya ate muthenya mwogo gakinya na manama mundu ucio ndukamuona ringi na ndiraiguire mundu gwitwo Shiro wa GP ari na machungu maingi muno makiria kiu arauga we mundu gwitwo Betty arahurukiria akimenyaga andu ni mamuthuire andu matimwendete the most bullied online kana celebrity auria wa urabulitwo muno online ndirauria ciuria nyingi muno makiria twakinyire hau tulifika wapi ama tusangapi hapo mundu gwitwo Shiro ni ararira machungu maingi muno na nie ndiraikara thi uguo ta Joy wa Macharia na nikakata vitunguu sana jana kama mimi wa Macharia nimezikata kama haukukata my friend no ginya koro weri gido na ki watch maybe tutigo gutwira no angiko ni ureroreire especially the little girl Sky nyuraigwa gakiri na machungu maingi muno makiria ona Dani no karana Dani ukona ona angikoro no mwana pio titara understand ura kurathie na ni reke ngigikwira ikoro hena kaundu kamwe ni ndiraugire muthenya wa ira no wega twoyagire ciana citu ona tokohora ciana citu na ciana icio ni cirabatara mahoya maingi muno makiria ati mundu gwitwo Shiro ni arakinyaga handu akauria why murata ucio waku muikaranagia nake muhoyagire all the time toko muhoera iraga Ngai amuige matuko maingi muno makiria murananirie twana twanyu hamwe ona tokuranirie twana twanyu hamwe mukure na mukona matuko manyu ma muthiaine mwi hamwe na your best friend. There is nothing wrong thiini wa gukuraniria o hinde mwe ciana cianyu cie hamwe
handu ha gukorwo ati wene watigira murigo wa ciana cia best friend yaku na in real sense ona tukiaragia maundu maingi wa maitu gutiri mutari na mathina magwake no ugenio gutigira twana twa mundu ucio ringi wakihuruka no ukore na mathina magwaku nimo maingi muno makiria matira ndurahota ona gukorwo ukirora ginya ciana ici ingi koguo no wega tukahoyanagira na tukeraga Ngai agatumagiriria ona ira mathina maingi na mirimu ya ingiha tukahoyanagira andu makahona kana tukahoyanira uhonio kuma kuna iguru tondu reke ngwire it is not easy especially for the kids ona mundu gwitwo Zero wa GP jana wa Mashari I'm telling you na andu igire ona ndirona kuria mwena wa online gutire mundu ureroreire nyamu yo atanaita rithori aikondo naita rithori no koriro ndurakiwe beti kana ndunagifeel tondu andu matikiguaga undu umwe marikiri othe no twana tu ni turabatara na kuhoera na to kuhoera I'm telling you ni turabatara ginya kuroro maita maingi na to kuroro maita maingi situation ire matigito ni situation dito ino tari waigua imagine ogitwirwo muturire waku ni andu online marakugayania magakwira uguthi mwena uyu angi makauga mwena uyu ona wewe mwana ugatukaniro na ukarigwa atiriri gwakinya hauri guthiaga atia you know kungithia ta kungikinya handu ta hau na no kindu gitagwo lesson ona kurio ithui especially adole gimagikaranagia ringi na step mother step father it is still a lesson ya gukorwa tukimenya atiriri ciana citu ri rucio rwao kana future yao ri ikarite atia ona to guikara atia rucio rwao ri ruiha I'm telling you kwa sababu jana imekuwa mbaya tena sana ona ciana ikana ta iratukanirwo ukona kare kanini ona nditakara menya uria kurathie muno ukarigwo ni tho ukarigwo ri uma mwathani ona okoro no gucokia mawe ona okoro no gugisagura mundu ri why would you choose that person? Good afternoon thaa 4:23 jetagwo Joy wa Masharia karibu tena sana na turageikara uguo na turaigua maundu maingi muno makiria muthenya wa ira Denare kule kudogo gwetwo mwena wa kudogo gwetwo Nyeri County Anyango Nyarawendo tingo siato kubeba na nituragesamania na mashabiki ma Nyeri County na tuguo gucamania ma Nyeri County marakijade mugeithia turare mugithi toko next time no tugugucera kwanyu ndiraiguire ginya mundu gwitwo Pastor Kanyari auga ni aragurire nyumba ya 90 million nyondo watu wana tutu wake twiri na rauga na kindu gigwitwo nyumba yo ina swimming pool nigetha gutigirira twana tutu ni tuikara maisha mega ta twana turia tungi tuothe twigo kubururi-ini twina aciari ao eri ona to aciari ao eri arauga no ginya atigirire ciana ciake ni ciikara wega muno makiria but you know I don't know andu ingine maroire undu ucio na kana reaction cirari tofauti angi makauga ndungianirira ogu angi makauga ni wega no wanirira tondu horo uyu ukiri online ni ndiramenya urawoirie atia ndeto icio na ndirenda gucingirira muno na ndirenda kuhaririria muno tondu I don't know but kindu kiria kirandurire muno makiria no horo wigie hari na andu maraikarite kundu gururu gwitagwo TikTok na maramua na marauga no nginya mariririe mwana omwe that was not good kidogo hiyo nayo tulivuka mipaka twameka kwaragiriria kana ona to mwana hinde mundu ena thina reke twavoidaga kumudiscuss hinde mundu arangerera morito-ini ma muturire hinde mundu aragomerwo ni mirimo hinde mundu arathie through heartbreak ni tutigage ku discuss topic icio muno nigetha na tukaheaga andu mahinda na magokorwo kindu gigwitwo makihil kana makihonia ngoro ciao. Are we together? Yetagwo Joy wa Masharia muthenya ni wa Monday What you say Master roro kinyire atumia rio othe mera ciana ciao ni ciaringirwo ni rori baba wao ni aringirwo ni rori rori tumia ni turi ngoma ni gucokereria na topic iyo Sikia baba ko aligongo na rori no yanga yele maondo na tumaondo kona tene ni ona gokaura kona mona wako kemoiga dikana mone angekuria ndandia thire koko igane akuire angekuria ndandia thire koko igane akuire niwetagia muno ui niwetagia niliokwira mwana wakwa ndandini akuire umwira gatenda guthirwo ni rori ukimenyaga wega teni ndio muoyo ukimenyaga wega teni ndio muoyo
na ndandike towa kanjo kogone ndari na mbesa ne wanyendete thirikari ya sejo na nyinge futuo ikiro ne thino kiona ondige ikiro ne thino kiona ondige niwetagia muno ui niwetagia mama niliakwira mwana wakwa ndadini akwire umwira gatenda guthiro ni rori ukimenyaga wega tini ndio muoyo ukimenyaga wega tini ndio muoyo mase mwaneki ndurio ni oru kiwendole wanyendete wali wa mbesa todo davuto wira na okigucia kanaga kugikuaga toe ndandi ukidunyukithio rigithathi wakwa ukidunyukithio rigithathi wakwa niwetagia muno ui niwetagia mama nilikwira mwana wakwa ndini akwire umwira gatenda guthiro ni rori ukimenyaga wega tini ndio muoyo ukimenyaga wega tini ndio muoyo Mashari wa Fabian Oceans ex-Germany products Nora Menderido okure mwihoko Wetoni thavare ndaya na nilikona kuna nini ona gogetwa ndonjui ndagokora na rata kukajia gutheka kamenya murathekerera ni ndu wa thina kamenya murathekerera ni ndu wa thina niwetagia muno ui niwetagia mama niliakwira mwana wakwa ndadini akwire umwira gatenda guthiro ni rori ukimenyaga wega tini ndio muoyo ukimenyaga wega tini ndio muoyo Joy wa Masalia Mosiari Zalereria Ngainewe mwene moyo na gutonga Noe waturathimire na kana gaitu Nirio kuenia mwana ti nenda kuire Umenye tini uraeteria ni ngai mwene Umenye tini uraeteria ni ngai mwene Niwetagia muno ui niwetagia Niliakwira mwana wakwa ndadini akwire umwira gatenda guthiro ni rori ukimenyaga wega tini ndio muoyo ukimenyaga wega tini ndio muoyo Murithi wa kwiro gethanie kirinya wethagia Imagine ukira mwana waku ate baba wao ni aringirwo ni rori ni au tukinyaga ukaigua baba kudema ndati aligogwa na rori nyamaza Kwali irama tumia ne tuhitagia kwali irama onokorwo ndire mutumia sometimes tunakoseanga kwa nini tunadaganyaga aki imagine ukira mwana waku twate baba wao ni aringirwo ni rori ona atakire na ungai no thamaki wa matuine wahota gukawaga Tani aringirwo ni rori kwanja kuria muri mahitagia makauga atire alikanyagwa na nini itagwo reri aringirwo ni train ni mugithi ni aringirwo ni mugithi ni athire mugacoka mugacemani na muthuri ukona muthuri opio ni ahana no tondu mamenya njirire ni aringirwo ni rori akizio vya onokorwo no kuhitania no wega tugakiroraga rimwe tondu wa riri kwaria wira wama mwana ri akire na right cia kumenya ithio na gikorwo ithe ni deadbeat kwaria wira wama thakame no thakame na riu neke ngwire andu akinyaga tukamenya ati ndungihota kuruta thakame yo tondu reke ngwire ko thakame ni rutagwo kuri amwe mangi anonoria cia amababa macio kuma gwi ciana ciao mundu ageka nginya arambe na ageka nginya arambe mwana athia gathethio thakame yo ya baba Ui niwetagia Ndikwira mwana wakwa ndadini akwire umwira gatia guthirwo ni rori ukimenyaga wega tini ndio muoyo ukimenyaga wega tini ndio muoyo
te baba wanyu ni aguthirwo ni rori asa ni akuire ni anyuire mung'ari akihuruka na hindi ringi baba warutaga wira na thirikari no tondu renda mwana amenye gai acha nikuambie naona wewe ona leo muthuri ri nawe ukamenyago nawe wina mwana handu nawe ukamenya wina mwana ati kumurekereria reke tutige gukinyaga hau hatiriri ati mwana waku ni ero ni wakuira na wi muoyo you know that is very wrong kwirwo ati mwana waku akirwo ni wahurukire wona mwana waku hakiri ni ekite mathiko maku already no ri wona kuri na atumia onao matendaga ringi hihi ciana ciao cigikinyirwo ni maithe maya tondu ringi matira nio metagwo deadbeats kana ungi wahurire thimu atiari na mwana wake akirwo eterere arikie kuria nyeki to ni wamutigeire ariage tuli nimeonagira naona muthuri guku tauni ena thuti averete na subsuta no mwana wake ni ahurukire hari ari kwina mundu guku tauni thaici ni worakiria andu raini ni akamera bunya manza wewe mama kuja no mwana wake hari ari oe baba ni ahurukire kaundu ga gutheka no reke ngwire atumia let us be kind to these men sometimes no wega mwana kare kwa menyete baba wari o muoyo ona ngikorwo ndamuteithagia mwira atire baba yako ako lakini this is not the right time ya usemani nake tondu ndaguteithagia kana tondu wa bla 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 you know why tukuwe na humanity Nikuira mwana wako ndini aku oi gai umwira atenda guthiro nero tago wa masaria ukimenyaga wega teni ndi muoyo ukimenyaga wega teni ndi muoyo ti alikanyagwa na roli ati alienda na duthi akaanguka kwa mtaro ati alinyongwa na pombe akakufa hiyo ni vibaya leo tuende ciana citu na twitikirie kwira ciana citu baba o mario muoyo I'm telling you na kenya mbangu nagereria horo wegie Pepsi thaici because you know mimi kila time no ginyaga kunengagereria maundu maingi muno makiri na ta maundu maingi gatigagirira ati we mwega kana we maundu maini maku mothe ni mefiti I'm telling you about Pepsi right now. Pepsi re ni marakohe mweke wa gukorwo kinyoto kana airtime ona to airtime ni marakohe mweke wa gukorwo kinyoto kaginyagia na bundles sio bundles peke yake ni marakohe kanyaga gukorwo kinyoto kaginyagia na mbeca. What are you doing? Urathia hale duka-ini na ne njugire no ndire huthagira hale hajeri tondu hau noho nie ndikiguragira gasoda hale hajeri wa haja wa Raw Media urathie hau ukamwira atire nipatie Pepsi agakulira da Pepsi iriko no unywe ya Mirinda any flavor no unywe 7 Up no unywe Mountain Dew ona no unywe energy drink yetagwo Sting wona wanywa ruguru wage kuniko kiu kia energy drink yo kana thine wa kana ruguru wage kuniko kiu kia soda ya Pepsi guneko ya golden ena na baitha thato na na baici thato nicio cikuite munyaka waku no ikue airtime no ikue bundles ona no ikue besha na na baici thato ri urahuthira ate urahinya star 459 star 3 hash jokere rigi urahinya star 459 star 3 hash ugekira kodi iyo and I'm telling you you are guaranteed gukoro kihotanira a beza very bundles ona kana airtime ana oginyo koro kinyetie miaka 18 no ririkane participation is free of charge. Are we together? Na reke gwiri ndungi mwega ubatie gukorwo kimenya ni atiriri no ginyo korwo ni kunyuranywa soda yo nigetho participate for free. Ano ginyo koro kihudhira na baya Safaricom. Are we together? Na netoke ne BCLB license number ne 258 na all the time ne gwiraga terms and conditions apply. Inoro FM ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Inoro FM ona mburo kairete ithu no turacina muhuna no wega gukimenyaga uguo na ni undu wa horo cio no wega gukwira ati riu view sasa ni makureire video nyingi muno cia guku bururi-ini video cia mathekania blockbusters na telenovela na rudhiomi rwaku na riu no wihotania kimanjika kia mbeca kugerera jipange na view sasa ni kuri na kimanjika gia ciringi 50,000 cia kwihotanira oginyagia muthenya na akiheo kingi ni kia 500,000 na kiria kinene muno makiri ni kia milioni 2 urabatara go subscribe kwa view sasa. Are we together? Wona wa subscribe kure kwa paybill number ya 724-177 namba yaku ya thimu ni account number yaku no coke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 50 wahota gutuika muhotani. Urabatara go subscribe baita maingi tore kwa hotekeka na ule ona na thine manyingi no guo wina mweke mwega wa kwihotanira nejetekerie ne BCLB license number ekanegererio 0000276 ona mburo kairete inoro noyo era
Asinamo Inoro FM. Were mokinyagirira uguo kagia stress tondu ri na mbeca no riu nake ngwire aikorwo wandikitwo ni thirikari ni ubatie ukorwo ukimenya ru kwina MyMobi kana urutaga ruhonge-ini rwa thigari kana urutaga ruhonge-ini o rungi ruothe kana ni ndagitari na wandikitwo ni thigari MyMobi inakuzoto ubatie kuhura star 531 star uyandikire thini wa MyMobi civil servant emergency loan sawa sawa star 531 hash o tu ogwetio ritwa riaku payroll number na namba yaku ya wirini kana ya givande gia bururi na wona warikio guo no wega umenye ati guku gutire maratathi sawa sawa gutire referrals kana payslip ati nigetha uheo ngombo urabatara thimo yaku tu na wona we andikithia uramukira loan rwaku thutha wa mathaa 24 kana ni utuku kana ni weekend unapata loan yako mari ma ngombo ni mahuthia irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri ucio rumirire MyMobi ni quick cash a bila drama uko sorted na all the time okaririkanaga ati gutikoragwo drama guku kwa kundu gugwitwo MyMobi ni star 531 hash Kuihuria. Emane kuihuria jitagwo Joy wa Macharia. Kuihuria. Joy wa Macharia no Murang'a County. Joy wa Macharia. Galo cia mwanya muno makire ndu wa kwenda Inoro FM. Thank you. Kuihuria. Ne kuihuria. Na no wega nguririkanie ati we go ne njira njega thurime na njihoke kuyokui. Nere na matereva mena uigiriri undu mwega ni ati customers maraheo cashbacks wona mathi thabari ciona we go langa download kindu gitagwo we go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa we go kuri 2425 ona yo kuona shaba all the time ririkanaga we go ni let's go gicokereria ni kwa thimo ciaku na twethe andu eri atatu nigetha tukorwo tukiamukiria kana tugithii na mbere na kuihuria thiini wa tabarira ya Monday. Joe nĩ rita rĩaku rĩa mbere kwĩgeria mũciĩ tondũ nĩ rĩa kerĩ tondũ niĩ ndanawĩthima ũkĩrema tondũ rĩa twayanĩte nake ahanago ta ngoma kana Jezebeli andigĩire ruo gĩkuua ciana ciakwa andigĩire ruo gĩkuua ciana ciakwa naiganie kũmenyithie we ũikare ũĩ kũmenyithie nĩ ciana ciarĩte na nja na korwo ititaragwo ciana ndĩna nyingĩ akorwo ndirahĩtia ndĩna kenda mũiyũru kuihuria nĩ kuihuria agereire ruo rũingĩ itangĩenda kũririkana agĩtũma nyitwo nĩ roho wa kwĩrĩria ndarĩkia gũtunywo ciana inya ndaciarĩte o mũndũ ũngĩ twendana nake akagĩa kana ndarutia ciana nyĩrĩ cikinyĩte ũmĩrũ ndarutia ciana nyĩrĩ cikinyĩte ũmĩrũ naiganie kũmenyithie we ũikare ũĩ kũmenyithie nĩ ciana ciarĩte na nja na korwo ititaragwo ciana ndĩna nyingĩ akorwo ndirahĩtia ndĩna kenda mũiyũru Machugu nĩ moru no matũme ogere ngero nene matũmĩte hũthĩre mĩaka yakwa ũru no ngĩnyita guoko na niĩ nũmie gwaku tũtirithanie mĩaka ĩrĩa tũtigarĩtie tũriganĩrwo nĩ thutha tusonge mbere tũriganĩrwo nĩ thutha tusonge mbere naiganie kũmenyithie we ũikare ũĩ kũmenyithie nĩ ciana ciarĩte na nja na korwo ititaragwo ciana ndĩna nyingĩ akorwo ndirahĩtia ndĩna kenda mũiyũru tũkwenda mũno kũheithia itĩo na ngũmenyerere ingĩconoka kuga warehirwo nĩ Ngai ona ngũthaithe mũno ciana icio ingĩgoka ũgacionia wendo torĩa niĩ ũnyonagia tondũ nĩ thakame yakwa na ndiĩmĩkana
tondu ni thakame yakwa na thie mikana naiganie kumenyithie we uikare uwi umenyithie nindi ciana ciarite na nja na korwo ititaragwo ciana ndina nyingi akorwo ndirahitia ndina kenda muiyuru naiganie kumenyithie we uikare uwi umenyithie nindi ciana ciarite na nja na korwo ititaragwo ciana ndina nyingi akorwo ndirahitia ndina kenda muiyuru Tago jankama dhauri arauge na ciana kindu kenda muyoru. I'm telling you ni noma tena sana. Andigeire ruwa gikuwa ciana ciakwa naiganie kumenyithie we uikare uwi umenyithie nindi ciana ciarite na nja na korwo ititaragwo ciana ndina nyingi akorwo ndirahitia ndina kenda muiyuru. Imagine ukihikira mundu wina ciana ta twendi wena uke wongerere ciaku ithano Tago jakuma theuri all the way from Kiriaini Katuri huko Ribaro thaka muno makirira rwatukinyeria thaa 4 na ndagika 41 no wega rikana ndenda gukorwo gimutamburoro riu, but in the meantime wacha mimi kumbusha wewe ati hapa niko na kitu inaitwa changamkia Chris na ndatikira ithaa rimwe na ndagika 19 na ciringi 10 ndrenda gukorwo gicietha no raigwa ta ndĩrongerera ũndũ ũcio rĩngĩ ngũthira rimwe ndacoka ndahorera ndauga reke riu gitigane nawe nigetha ũgĩethe mbeca ici riu thaa ici ndĩrehoka atĩ we nĩ ũcokangĩtie ciũria atĩ ngĩthiĩ kũhihinya harĩa nengererio mũhotani wa ciringi 10,000 tunakupatia pesa ya Christmas. Unajua Christmas kuna mambo mingi mingi, unavatara buli ya guthijira ciana ciaku, ni unavatara buli ya guthijira mabeste, ona ni unavatara ciringi 10,000 cia guthi kwendia guoya esi ya gwetwo kiongozi na mheshimiwa kura gicagi ni ndenda changamkie Chris thaa ici ukorwo ngicokia ciuria na ciuria ni huthu muno makiria no wekaga tabarira ya hagaria A Joy wa Macharia, B ni nyoka vi wakata ukandika nyoka vi wakata ukayo point igana rimwe ukamba ugatara wina point igana rimwe in case ungiandika point kana wandike atire Joy wa Macharia ni wagwa no ni rayo point 50 handu ha mbeca ciaku cikiurire na ati ati ndungihotana tondu no uthio cokie kiuria kingi no ruge ucio wi hau mbere na rainya star 236 star 2 hash. Please nyita na mbeo tondu reke ngwire wahota kuhinya na mbenge uingire kundu kungi ningi riu twambie karugano gatari kega star 236 star 2 hash. Are we together? Na ndiraura muhotani thaa 9 na ndagika 50 unyite oguo muhotani wa ciringi 10,000 koguo ndukakoria thimu ikare hau saa 9:50 no nginya turietha muhotani umwe wa ciringi 10,000 tukimutuge nigetha onake akigwe muturire wi fitri ina mbere na gucokia ciuria you never know tondu ni thakame yakwa na thie Jack Maga tukinyire wega thaa 9:43. Good afternoon, njitagwo Joy wa Macharia njuge kumutambura na reke nyambiririe thaa ici kumutambura wachani ndio David Getari Kate Mondi, how are you doing? Yeah. Waithira F1 inakuona tena sana wa Mariria inekaga kwa chivi. Yo ikaso. Mondo wetako Recho Jenga, what you doing? Nakuona tena sana nimecheza. Star 236 star 2 hash. Rubero rwaja ikaso ni rurahete gukumia muno kure mwena wa TikTok na ndo magakiuga matigo gika kindu gitagwo challenge. Unajua mimi sometimes I sit down and I wonder what really people want in life. Mwire tu ni aho tukira kindu gitagwo a lot of humiliation in life. And let me tell you something, and I want to diraririo horo uyu no wega ndiwaririe atejwe kaso ni agirire maundu maingi muno makiria na nituraritio horo na tukauga hena karwimbo ine gatiari kega kugatie nogozi, but in the meantime re mwiri tu ni ongereire na gaika kindu gitagwo ku improve. And let's all agree ona gikoragwo mwe marakiuga no kwaria mwana we ni araria ri ni improve ite neo ni kaundu gakonene te mwiri tu no arathi na mbere na kwirutaniria riu niko kiumirite kindu gitagwo discussion ya ati no ginya akirihie kana arihere kindu gitagwo challenge ciake ni tondu hari na discussion we mwene we Joy Kaso abiriirie na gakiuga ni kurihwo ciringi 4,000 TikTok
Ndikora gituka to nake ni ararutire rwibori akirehe ki ciringi 4,000 nigetha ekiro kindu gitagwo challenge. Na ndeto ino igakiangirira muno kure mwana wa TikTok andu marerwo eka TikTok ya jo eka challenge ya jo wa macaria mundu agicokio ria kwenda, which is okay tondu no publicity na rwibori bado no rurathie. Are we together? Which is very much okay. Actually na korani ni jo eka so docio no ndi ukenderere muno hindira mundu arero fanya ya jo eka so agacokio ria kwenda tondu andu marathi kure mwana wa YouTube makenda kuona. So in one way or another you still promoting the girl, and thank you so much. Iwa mwero murathima inywe mwikiti oguo tondu muratuma mundu athie YouTube ri rwimbo ruri kurura tuma erwo kana kuge ndugwika kindu gitagwo challenge. That is one thing. Secondly, kuratuka no nginya rihe ngirisigana inya no ngirisi inyari uri urambiririe discussion ino ri na nenguruta kindu gitagwo ga post kauri we mwene ni ararutire no haria macambiki matari maramenya na nengwegeka kindu gitagwo ga challenge kawonanie na ngirute ka list ke haha oguo kana ga poster ke haha ona akirutite gake no haria atari aranirira riu macambiki maratukanio makero no nginya no uria mwene urambiririe discussion ino ri ona ke we mwene na yake andramionire handu haho acha ni fungue kidogo ndio nikusomee wega kwandiriria maundu makire kindu gitagwo online atumeiro kanyamo kau ke haino kindu gitagwo poster riu no tia Joy Kaso ino riu ni ori urahura ati Joy Kaso no nginya riheki wena yake onake ireto the unposted legends ndikora gituka riu nigetha ndikwenda kumagweta no ni ngugekira no nginya riu andu amugithi makarihaga mashup kigoco kure mwena wa TikTok single song mundu ucio ndira kumugweta ararihia single song 2,000 mugithi mashup marithagio 4,000 kigoco mashup 4,000 single video upload 1,000 try on stories 500 searches and blogs 1,000 na riu magakigweta haha ni ari mariri hago ni aya bla bla neko gakira kanyamo kau na ni marata yama no ni murongerera views mumeongeza sana. Mungu awabariki katorere mwana wenerere rwimbo ruretwa ratanya makore mwena wa YouTube na ndirona no ruongererekeire rurete 7,000 Joy Kaso Tieke morutaga irima riraya Shira wacokio apiru gũgĩtuĩka Joy njikio thĩinĩ arĩa twarutaga nao wĩra wa manamba makĩnjĩra ndĩũmie ta mwana kana ihiga no ngũtoria makĩte mũno tondũ metuaga ratakwa na nĩ nyamũ matũire manjĩraga tigana nake nĩ mwaki ũrahua nake nĩanjĩraga o acio aratakwa mamũhũragĩra thimũ makĩmwĩraga tũtigane thimũ makĩmwĩraga tũtigane. Mheshimiwa wakiri Chege na ũramatetera wĩ harĩa bypass Nyendire tondo nĩanyonanĩtie na nyina wao na keshiro tuirie muageria kiuma wĩra heo lifti ciana cikĩmenyana ikĩmũbangĩra tama kĩgonio wainia gĩcoka kũribota nĩ ndamũinia makĩte mũno tondo metuaga ratakwa na nĩ nyamũ matũire manjĩraga tigana nake nĩ mwaki ũrahua nake nĩanjĩraga o acio aratakwa mamũhũragĩra thimũ makĩmwĩraga tũtigane thimũ makĩmwĩraga tũtigane. Maina wa Maina Keibushe twaria wanja asalikana nĩahũraga thimũ ndigwo ndathire igoti-inĩ mweri-inya nyumagarĩtio nĩ nyina na ciana ciake manyite mbaru njanjĩigua ngĩtetera nake akĩinamũka kĩruta mewania gĩtũitwa ndĩ ũgũthũkia
makete mono tondo metuagara takona ni nyamu matuire manjiraga tigana na kene mwakiura hua na kene njiraga o acio aratakwa mamuhuragira thimo makimwiraga tutigane thimo makimwiraga tutigane goita moini ayarata nani marata ya matire akirio na kana rukofe matuire manganetie ndigane na kesiangane mukuru atimenyerere dakana gwefara nanie ngamera agwa atire mundu ngeta anjoithie makete mono tondo metuagarata kwana ni nyamu matuire manjiraga tigana na kene mwakiura hua na kene njiraga o acio aratakwa mamuhuragira thimo makimwiraga tutigane thimo makimwiraga tutigane Joy wa Macharia na unyonagira kama mwana wa Jeni Reusas nani marata ya matire hakirio na kana rukofe matuire manganetie ndigane na keteangane mukuru atimenyerere dakana gwefara nanie ngamera ago ahatire mundu ngera anjoithie makete mono tondo metuagara takwana ni nyamu matuire manjiraga tigana na kene mwakiura wangarekienya ati tunawaitanga wai gai nigiathoma komenti yo gai jage othamaki wa tene na tene tamaka mutiko muri andu ega inyue tagwa Joy Kaso the way kuma kure mwana wa Murang'a County mundu wetagwo Mwangi Macharia. That song is not bad. Thank you my darling, thank you so much, God bless you. Glado squeeze na kuona tena sana. Wenda kule mwana wa YouTube tuizo promote kairi tukaukare to Joy Kaso thie na uge wa thomone Tim Koyoria ando mamero wana wenereki ya kule otigo tora tuinaga gado Glado squeeze na kuona tena sana. Rachel Jenga, good afternoon, how are you doing mommy? Nyigira mwana wa 22998 kana nyigira kwa nino nyigira wachaga mukia Christina demo bia isi gutira na ngiri komia by then no yokero na desina na ndugatumia ndagika ya muico ati tondu au no ujigire thake ndagika 50 Macharia ni arokaga bolo tino asine na ginya ina that Nimejaribu tena sana. Asante tena sana. Thank you so much. Ndio ukoro mitambo-ini ya Inoro FM. Na nigwiraga ni mushie wotugi notana. Na ndirona kindu gitagwo kore mwena wa YouTube live ona kuo turi okuo. Asante tena. MC Peter waga shosho geithika muno makiria na wabi wage taune uga haya wauga haya niki mwana witu ni rubaro wako makia kana niki kana ona ta gitumirwo ngiri icio inya ni ru akiru gitagwo promotion ai gitumiro ni ro no gociria ni ndire itheru gitagwo wa Macharia gicimondora mumake Ngai wa Macharia gwendete ni kwaria ma muthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Asante my darling. Wadona wakage mathengio muno makine Reverend Peter Patrick Wawero kuma Charismatic Church Kirinyaga. Unasikiliza, tuendelea kusikiliza. Joy geithika mwane kifudu wa maera. Asante sana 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 sana. Wa Macharia gwendete ni gatho na ni gwendete muno makiria kama ubroka wega Sharagati Factory. Asante tena sana ni undu wa gukorwo githikiriria mutambo wa Inoro FM. Uyu wandikite Ngai Joy wa Macharia gwendete kwaria ma muthui wa Inaina kuma Kiambu. Nyandika nyingi muno ni nyendete. Asante. Kajoy waria cia atumia ginya twaigwa kiwaru atumia mwigoma biu. Kai tukiuma tuambiririe bara. Mwangi asante tena sana Jeffrey
Njau kwa smart sana. My mom Gaithiria, my mom Edonyo Jerome Kungi na my wife Teresia Wamboi goko Rubis Javimana tuwe hamwe sana. Asante tena sana. Aya ni muranyo na muthe na gepa. Asante tena sana. Nejuire guru. Nyomorauga ate Desimati omothe na nejuire hithite ndiraruta no govia ndemeruti aguo na riri hindira ngorogo twikirite kana atumia tuko twikirite wigi tuko tuyite turaini tungi na kou uguo ungiruta wigi iyo kungirehe ma problems no riu tondu riu Ngai ni agituheire maundu maya ma kuhithaga undu imagine riu tha ici na economy no ndiri na mbia cia kurama njuiri ndirekira ngipa na hari andu ingi mikira uguo one tari sohi wa ithabethi sohi ndekiraga govia Messi sohi wa ithabethi sohi wa ithabethi ikaraga kitara ikara wega ai kaiga gwatia sohi ikaraga u so akambia gitia kaigo kari horo wa Chelsea marari ngiro sohi wa ithabethi ikira govio no thiurore TikTok cio the videos cio iria cikoro ciekiritwo cia Inoro FM sohi wa ithabethi ino niko signature ya sohi wa ithabethi ikira govio uguo ndimenyaga ikira govio uguo niki na uramenya na muthuri ucio kimurorogwe no thio kindu round no ahitho ni govia we kuri athuri aya makoro no thio round ni ta sohi wa ithabethi so okay haha gutheco ena kindu gitagwo na njogo karanga utuko ni uthikagiria so ya njohi ya sohi wa ithabethi mena ndagitari we makeria horo wa kaimati aigenagia na sohi endete kai sohi netendete waganu kidogo churire sohi oragio no korono cia guthondeka sohi wa ithabethi tikona ugai sitikona ugai sohi wa ithabethi kuigwa rio ndagitari agake ati kana mundu ni ambaga kuhoya aga before agake ndagitari akamwira eni no riu ungiambia kuhona ndeka icio raruta ku na we sohi tutigithie aigua rĩtianga ndagĩtarĩ angake turia we tutari no Ngai utangihota ku discuss tha ici tondu ciana cikireo mitambo-inĩ nĩ irathikĩrĩria kindu tha 7 hau ngĩinuka Friday ndirikana ndagĩtarĩ Karo nĩ uthikagĩrĩria show na by the way you people you need to listen to that show agikorwo kwa njeteru gwaku muciĩ nĩ gukoragwo kuhĩngĩcanĩte maũndũ megiĩ rĩrĩ ũbatiĩ gukorwo ũgĩthikĩrĩria show ũgathikangĩrĩria atĩ mũthuri rĩ before akinyĩte hau rĩ abatiĩ kwĩharĩrĩria ndagĩka ta cigana nĩgetha akinye handũ hau Ngai so hindwe makandũ mwega no nĩ show thaka mũno makĩrĩre you need to listen to it nigetha onayo gakorwo ũgĩkuũkĩrwo nĩ maũndũ mangĩ ona to horo wĩgiĩ bedroom ona horo wĩgiĩ family yaku na especially ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo treat mũtumia waku ona hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũramũharĩrĩria mentally atĩ nĩ mũrathiĩ hau kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ wa kũmenyana 1-2 hĩndĩ ya igongona so hiwa ithabethi nĩ arehaga topic iyo tuko especially on Fridays after my show ya mũgithi thia ngĩthikagĩrĩria ndagĩtarĩ niĩ ndũragia ndĩrĩ kinye yo nyũmba rĩ tindo hau so hiyo tugeithĩrie ndagĩtarĩ mwe nĩ ateithĩtie mĩciĩ itũ mũno aya oi Ngai mũgathikagĩrĩria na mũkauga nĩ ndamũtũma hĩndĩ ya sohi wa ithabethi Gocio thene turitikanie thiko ici turia ba kuinekiriria kindu gitagwo ithana rwimbo rwa rege ai ndagika icio igĩrĩ kana ĩmwe Some ganja planter, call me the ganja farmer. Deep down in the earth, me put the ganja. Babylon come and light it at a fire, me a chant. Yes, I'm a ganja planter, call me the ganja farmer. Deep down in the earth, me put the ganja. Babylon come, yo, yo. Big stinking helicopter flow through the air. With them call it weed eater. Them never did it when me was out in water, or when me did them blind fertilizer. Yet out of the sky them spitting fire, and I'm a little youth man with a hot temper. Me dig up me stinking rocket launcher, and in the air this was the helicopter me a chant. Some a ganja planter, call me the ganja farmer. Deep down in the earth me put the ganja.
Babylon come a lot it at a fire me a chant. Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth when me put the ganja. Babylon come, yeah, tuna man. True Jaja bless I with no for good vibes man. And true me have the hardest set again. Make doctors get no medication. And so them coulda give it to them sick patient. Make chemists get no medication. And so them coulda brew new medication. Make singers get some inspiration. And so them coulda spread your message bundle and me a chant. Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. If the melody let me put the ganja. Babylon come a light it at a fire me a chant. Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. If the melody let me put the ganja. Babylon come. Watch out, man. So inagirira ithaa riu na maundu 1 2 3 tuge ni twetĩkanĩria atĩ nĩ twendanĩte tabarĩra nĩ ya kũihũria na twetĩkanĩria atĩrĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrakũnengeria kĩndũ gĩtagwo mbeca cia changamkia Chris mohoro magĩthomo cokangia ciũria piu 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 star 236 star 2 hash cokia ciũria ndĩna ngiri 10 cia gũchangamkia Chris na ndĩrahũra thimũ thaa 9 ĩrĩ na ndagĩka 50 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho matemo ma mohoro. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ Jeremiah Kioni nĩ amenereirie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kuongerera marĩhi ma bithi kũrĩ arutwo mathukuru ma mũingĩ ma secondary. Kioni augĩte nĩ kĩeha kuona thirikari no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria Kenya, akiuga nĩ kũrabatarania ũtongoria mwerũ wa gũcaĩra a Kenya arĩa makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩno. Tukiriona kĩeha kĩama gũkorwo atĩ nĩ tũraigua mĩtaratara ĩrĩa ĩroywo nĩ thirikari ya gĩthomo nĩ ya kũhotomia ũhoti wa mũthĩni gũkorwo agĩthomithia ciana ciake. Gũkorwo atĩ nĩ marongererwo mbeca nĩ kuonania thirikari ĩrĩa twĩnayo ndĩrĩ na bata wa gĩthomo ona hanini, na no gũcokia maũndũ marĩa mothe mekirwo kuma hĩndĩ ya Kibaki mothe nĩ kũra marora, na nĩkĩo hena bata wa ithuĩ twĩcirie na ihenya na tũtue nĩ tũtuĩte atĩ nĩ tũkweheria Ruto. Rĩu nĩ ũhoro wa gũtua no gatagatĩ ka andũ arĩa maracaria itĩ ũrĩ na ũhoti mũiganu wa gũtũgarũrĩra bũrũri na ihenya. Ithuĩ ta andũ a Jubilee tũkauga nĩ Fred Okengo Matiang'i. Akiaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩu kĩa Jubilee, Kioni augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũmathĩra kura mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama kĩu ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Fred Matiang'i. Tumana mũcemanio wa counties, atongoria aitũ a counties kuma kona ciothe cia Kenya. Bata wa mũcemanio ũmũthĩ nĩ wa mbere gũcemania na presidential candidate nĩguo atongoria aitũ a county mambĩrĩrie wĩra wa kwendia Matiang'i matũra-inĩ. Wa kerĩ nĩ kũigua we mwenyewe akĩhoya kura na nĩ mahoya kura na hoya makamũhoere kura. Na wa gatatũ nĩ kũiguithaniria atĩ ithuĩ ta kĩama tũtikwenda kwambĩrĩria kũhũhania na ciama iria ingĩ, tũkwenda kwendia sera cia ciama citũ no ti kũhũhania na ciama iria ingĩ, ndeto cia irumi na maũcio mangĩ mothe gũtirĩ hĩndĩ magakorwo marĩ thĩinĩ wa Jubilee. Na wa gatatũ nĩ atĩ tũgũthiĩ matũra-inĩ macio kũhingũra mawabici na gũcera kuo, kũhoya kura na gũkũria kĩama. Igoti inene rĩa Kĩrũgũya o rĩngĩ nĩ rĩongereire ihinda rĩa kũhotomia mũbango wa thirikari wa kwendia gĩthĩi kĩa mũcere kĩa MRM nginya tarĩki 3 mweri-inĩ ũkĩte wa December, hĩndĩ ĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ arĩmi erĩ a mũcere mwena ũcio ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Mũcirithania wa igoti rĩu Edward Mũrĩithi nĩ waheanire mwerekero ũcio thutha mũnene wa watho kũrega gwĩkinya igoti-inĩ rĩu ona kana gũtũma mũndũ wa kũmũrũgamĩrĩra. Hearing is adjourned to 3rd of December. There was no one from the Attorney General, so they need to be informed. Hearing is set for
3rd of December, and then notice of motion dated 30th of 10 of 25 is granted pending hearing and determination of the petition. The cost will await the outcome of the petition. Aremi Muchere, Pius Jogu na John Munene neo mahandire cira ucio thutha President William Ruto gwikira kirore watho wa gukinyanĩria wendia wa honge 11 cia thirikari iria nĩ hamwe na gĩthĩi kĩu kĩa Muchere. Ucokete igoti-inĩ nĩ ũndũ wa conservatory orders iria twabetwo mweri 10 na igoti rĩgĩtwĩra tũcoke ũmũthĩ mweri 17 nĩgetha tũthikĩrĩrio na tũkĩrwo tũsaba Attorney General na MRM na MRGM na tũgĩka ũguo ta arĩmi na igoti nĩ ratũthikĩrĩria rĩtĩkĩra ku extend orders citũ kuma ũmũthĩ nginya mweri 3 December rĩa cira witũ gathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio na conservatory orders cikare ũguo twarĩkia gũserve Attorney General MRM MRGM gũtirĩ onomo wao woke igoti-inĩ na nĩkĩo igoti rĩetĩkĩra ithuĩ gũtũthikĩrĩria na twavotana twero onda citũ nĩ iku extend nginya mweri 3 December tondũ nĩ twarĩ na cira ũngĩ ũrarĩ ũthikĩrĩrio mweri 3 December koguo main suit ya mweri 3 December nĩ gathiĩ na mbere tũgũkĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa iboya twavoete kana application ya tũrekĩte gũkũ High Court ya Kĩrũgũya ya kuga thirikari ithengie rĩtwa rĩa Mwea Rice Mills kuma list ya company iria 11 irenda kwendio nĩ thirikari na igoti nĩ rĩetĩkĩra. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro FM Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Gorono ya Wojoria ukirehero ni Inoro FM Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria. Thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhe mahiũ njanjo matũũra-inĩ. Ng'ombe itanyiheire milioni 20 hamwe na ng'ondu oro ũndũ ũmwe na mbũri irakinyiria milioni 50 arĩ nĩcio itanyĩtwo kũheo njanjo ĩno mũbango-inĩ wa mĩaka 5. Thirikari yugĩte itanyĩte kũgacĩrithia thũgũrĩ ya iria na nyama hamwe na indo ingĩ iria ciumaga kũrĩ mahiũ wona yarĩkia gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Lois Mũragũri nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũheani wa njanjo rwa GalVmed nake David huyo ni munini wa murugamiriri wa ruhonge rwa urigitani wa mahiũ bũrũri-inĩ. If we look at the importance of vaccination generally to a country, you're looking to improve people's livelihood, also create more opportunities for trade. There is a vaccination calendar, then the farmer ultimately will take it as a private responsibility other than a government responsibility, and that is our aspiration. Some of which we had eradicated are coming back because of challenges of climate change, challenges of resource reduction. Gorono ya Wojoria. Na tulio ciĩgiĩ mĩgũnda-inĩ thirikari ya Kenya ũnyitanĩri-inĩ na ya Korea ya mũhuro nĩ cigithĩtie harĩ gũthundũra njĩra cia kĩrĩu cia kwĩtana na kĩgunyũ kĩa fall armyworm mbembe-inĩ mũtaratara ũrĩa ũtegũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Zakari Kinyua nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria wa mĩrimũ ya mĩmera oro ũndũ ũmwe na mahiũ. Farmers are going to benefit in the sense that by the biological controls or the parasitoids controlling the pest fall armyworm, farmers are going to find less need of going to the agrovet shop. Tumerecommend wakulima watumie mbinu tofauti, wasikimbilie tu madawa ya dukani. Kuna njia tofauti zile zinaweza zuia mdudu ambayo tunaziita integrated pest management approach ili tuweze kupunguza madhara ya fall armyworm. Gorono ya Wojoria. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũgunĩka na kwehererio magoti maingĩ marĩa mabataranagia mũndũ akĩambĩrĩria biacara. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa thothaitĩ na biacara nini Susan Mang'eni niwe ũhithũrĩtie ndeto ĩno akiuga ĩno noyo njĩra ya kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ biacara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ.
having those conversations, and that's why on the day of disbursement we want to create a forum that brings together the leaders from both the county governments and the national governments to look at how best can we create a conducive and an enabling business environment where these young entrepreneurs, remember there are going to be young entrepreneurs coming in, they will not be scared, they'll be encouraged. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Ini ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutuyo ile hagarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete na cinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria, tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Waka waka baby, oh yeah.
chukurege, pom pom. Ashawo, awusha, awusha, ashawo, ashawo, awusha, pom pom. Pom pom. And the baby sawa lele. Sawa le, sawa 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 le. Ash. My baby, let me feel it. My baby, let me feel it. My baby, let me feel it. Let me feel it. My baby, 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 lahi lahi ilala. Aboki manu where the suya. Aki aki alcohol. Me I want to chop money. I get them plenty plenty plenty. Looking for sexy sexy sexy. I want some poro tom tom tom. She con de pion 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 pion. Waka waka baby. Uru uru baby. Kona kona baby. And I go tell my mama. And I go tell my papa. And I go tell him say, you be waka waka baby. You be chuku chuku baby. Baby sawale, sawa sawa sawale, sawa sawa sawale. Pom pom, ikorokoton, pom pom, ikorokoton, pom pom, ikorokoton, pom pom, ikorokoton. Pakoloba, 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 pom pom. Ojari papa, kukumwa baby, akukurege, pom pom. Ashawo, awusha, awusha, ashawo, ashawo, awusha, pom pom. Pom pom. And the baby sawa lele. Sawa le, sawa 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 le. Wokena. Aweka toreke kidogo kitagwa Mande Blues. Koroma. Ay! Ashawo baby. Atakulede. Pom. Tana. This was a hit by then. Your time za kitambo. By then. Dali by the way. Mwata kuda. Nana mutiri andu yakada hota kumuhe kidogo gitagwa mwaka mabie kudarira miaka. Aruo wa okendoro go heagira miaka igana tondu ronine kuna andu marahera ginya to divai. Ata ko ndega soso fulani niko kuraita kuraga. Ata ukora ginya demo koro goko ukira ginya mugikunjo. By the way, no ukuraita kuraga. Ata ukora ginya demo koro ginya ukira refari. Ona muturi wa muiro no ukora demo koro. No ko thio muonaga inyui. Atha kana mundu rathi kurikia miaka 15 yo tangathi we. Atia. Ndukiambia kumutharira tuge for example akiambirie rigi na 28 na runi arikia 15. Mati ukorogeria tari cia marwa ma resignation. Nadi ngegeria gukura. Riu guthie gatire gutire kindu kiega ta ithue tukoragwo na mothio matari magukura. No onai. Ugutura miaka mingi muno tumona twiciragia ndika dem fulani. Aginya kamwana kanini gakenjera ni aje manzi genaga muno undu ucio ni ungenagia muno gito manzi inyu muno no kimama ni anyu ngenda kira uniform go icoka form 2 age yatigwa rio ngai akolopa pom pom ajari papa atengwa baby achikurede pom pom ashawo awusha nyone ni tuga dem awokore de wa kidogo mundu witwa mwiko jono ukore ndigita miaka 5 uguo riu ningi ni mwambia kugesi that phone menini Slay Queen Walbago ni aje, how are you doing? Evantika Rantika negatho muno makini ndo ukoro thini wa mutambo Sam Jage wathire ko long time no see. Uliendanga wapi jamaa? Ulienda wapi? Thini wa ithaa riri akeretirio gukiheana mbeca cia changamukia Krisi yaguiga na rada ndireka atiriri ni ndirenda ucokie ciuria riwe riu hati haria wira gwati agaiko wiko hapana we jibu maswali wepe kivyako urorio A no wikaga mohoro A Jeff Moga B Joy wa Macharia Jeff Moga wa ihuria ati niwe wikaga mohoro ukaheo point igana
Urayo point kana niki tondu Jeff Muga wo thoma mohoro and you are correct. Wandika Joy wa Macharia hado haku moguo kayo point 50. So either way drauma ngo Fafa nyajatereire ngotona siwangarano. Ora inya star 236 star to wash. No ego nyite na mbeo. Tondu ngiandika uru ni ugwikora kundu draw-ini utabati gukoro draw-ini yo. Ningi wambiririe ma stress makunjira Joy wa Macharia oi nini. Na ndatigia ndagika 30. Yane 10,000. Na ndenda guciana live. Mukionaga nigetha riri tutige maundu maya ati masa changamkia Christine wongo. Hapana ni tukine BCLB license number 0000297 ano ginya koro kinyetia miaka 18 na sawa sawa no thake na wigiriki ororio ciuria nyingi muno makiria bata ni guikara ugicicokagia you never know tokoro giinikiririo gwo wa maitu niwe ngunengerere ciringi 10,000 cia kuchangamkia Christine ni urabatara mbeca nyingi muno makiria itha cia gukoro githie thiguku ya Christmathi na to thiguku ya Christmathi ni urabatara gukoro givanga Christmas itana gukora nigetha ukoro we fiti na ndakwira ni kuchangamkia Christine na Inoro FM star 236 star 2 hash. Sukari nguru ore muendo ngwenda tanango Shanakisia kumedhira yako na wendo wako Nishande sitomaga Tinganderere tore nawe Yitago komorata Ngutware witongoranga Fafane watereire One moisi wangareno Yitago komorata Ngutware witongoranga Fafane watereire si wangareno Tagoroza ndongo such a beautiful song
na nĩ ũndũ wa oro cio ndĩrenda gũkorwo ngĩingĩra kũndũ gũgwĩtwo gwa Pepsi oro rĩu twambe tũrĩkanĩrĩu na Pepsi because nĩ wega ũkamenya atĩ anytime ũranyua Pepsi no ũkorwo ũkĩnyua kĩndũ gĩtagwo airtime kana mbeca ona kana bundles. Are we together? Hĩndĩ wathiĩ nduka-inĩ wona wagũra soda yothe ya Pepsi wĩna mweke mwega mũno makĩria wa maitũ wa kwĩhotanĩra bundles, mbeca ona kana airtime, nĩ tondũ soda yothe ya Mirinda ya Pepsi, flavor yothe ya Mirinda nĩ ĩkuĩte mũkahũro ũcio, ona soda yothe ya 7up ya Mountain Dew ona kana energy drink ya Sting. Are we together? Nĩ kũrĩ na gĩkunĩko kĩa golden, gĩkunĩko kĩu na thĩ kĩrĩ na namba 6, namba icio rĩu nĩ cigĩkuĩte mũkahũro ũyũ. Ũrabatara kũhihinya star 459 star 3 hash, jokere rĩngĩ ũrabatara kũhihinya star 459 star 3 hash, coke wĩkĩre rĩu namba icio 6 wone wehotanĩra kĩnĩ airtime nĩ bundles ona kana nĩ mbeca bari no nginya ũkorwo kinyĩtie mĩaka 18 na namba ĩyo ũrahihinya nayo ĩkorwo nĩ ya Safaricom na participation nĩ free tondũ ũragĩbatara o kũnyuĩra Pepsi. Unakunywa airtime na Pepsi nĩ ĩtũkie nĩ BCLB license number 258 and terms and conditions wa maito apply. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM no wega ũmenye twendero wendete mũno makĩria mũbatiĩ gũkorwo ũkĩmehokera We Go njĩra njega na thũrime na njihokeku ya ũkui na ĩkĩrĩ na matereba mena ũigĩrĩrĩki. Na ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks wona mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Ũrabatara kũdownload We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425 nĩgetha onawe wa maitũ kuono shaba all the time tugaga We Go nĩ let's go. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũria Joy wa Macharia. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM na no wega wĩbange na View Sasa wa maitũ tondũ rĩu View Sasa nĩ rakũhe mweke mwega mũno makĩria wa kwĩhotanĩra ciringi 50,000 o mũthenya, 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno makĩria nĩ kĩa milioni 2 tondũ rĩu makũraire video cia gũkũ bũrũri-inĩ, video cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Ũrabatara gũsubscribe kũrĩ paybill number ya 724,177 na namba yaku ya thimũ nĩ account number, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra na ũra subscribe maita maingĩ tore kwahotekeka na ũrĩa ũrarorera thinema nyingĩ noguo wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩre nĩ BCLB na kanegerio license number ya 0000276. Good afternoon. Kabayangai mutemate nakosopayangai mayami sote nakobomayangai ndotote bapasi oyo lakisinga esilisina posa banzela oyo lekisinga esilisina posa mibaku oyo betisinga esilisina posa babuto yezanga pongi silisina posa ya bolingo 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 mibali ya monyato Yolamba yembela Mario Lisusuté Mosala komone langa Lisusuté Simana leisa na latisa Lisusuté Finga no soki okofinga Me otianga na ndako ya valeur Nyokola no ndengo mesana Mena tambola tana Range Rover Yo mosala komone langa Nanda konga moko na futaka Oboma yanga isentima Okomi kosilisa posa ya bolingo Ya bolingo Ya
bakokate yo uzwi yo sakanisi pe obwaki mutoto wa Jackie oyo salinga lelo yeba o baby Sylvia mwana moto tika kosaka na keba mokili turatu oyo salinga lelo yeba o baby Sylvia mwana moto tika kosaka na keba yo si lisa posa ya bolingo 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 ya Winston Studio Kuihuria ndakuria unavime akorwo ndurenda wirigiririe maitũ wega umaga na mũciĩ tondũ bakire itarĩ mũgima ana mwana wandigwe gĩthaka-inĩ atoĩ na kũrĩa gũthiĩ mĩnako tondũ indo baba iria watũtigĩire ndĩcirĩ aganie ngĩaũkaga baba akuire ngĩndigario-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ wĩna waingĩire kwĩ mbere iria watigĩire ngĩrĩa no thĩna ndĩaga ngĩaũkaga tathia baba mũnyinyi ũrĩa watũtigĩire aigaga keona warega ngarĩa twĩrire tũrũmĩrĩre makinya ũkamia gĩtuĩka mũruti nyenye andũ a rũthanju rũrĩirie mbũri rwatuĩkire rwakũraga gabũri baba akuire ngĩndigario-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ wĩna waingĩire kwĩ mbere mũkua Samson gĩthĩria rĩjinaga cuma kaiaga mũrathi ingĩgũra ng'ombe na ndĩithie wega ĩragwo no tukũmũgiro njũrie roria kerwo rũmĩrĩra makinya ndang'atha ngathia ngarutĩrwo thimbũ Kennedy wa maitũ erĩgĩte kwaria korete mũgũnda wake ũrĩirĩtio agĩthecwo cindano ya makiurĩ ta Herode akĩũraga marigithathi baba wakuire ũgĩndigario-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ wĩna waingĩire kwĩ mbere ũrũga Njikũ aroka atĩa brother amania thondekete mũtharaba nĩguo mũrendekagia monagwo ũrĩa ũgathiĩ magũrũ atige ngari rĩrĩa njũgũ mekagwo thĩ yunĩke amania thondekete mũtharaba nĩguo mũrendekagia monagwo ũrĩa ũgathiĩ magũrũ atige ngari rĩrĩa njũgũ mekagwo thĩ yunĩke baba wakuire ũkĩndigario-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩna waingĩire kwĩ mbere kũng'ũ geithĩria Gatinga na
Wajeni Brothers. Nice one, eh? Masani ya kumalizia. Kendana ni alikuwa sio megira mitambo inyo nigetha ngoro gitabura mtu 2 3. Julia Wadharaja ni kutupimia haki sijawapimia ni nywele mbaya. Sio kupenda. Evantika Rantika Mary Melissa JJM ni aje. Sister kwa alipona. Apone haraka, eh? Aone na ihenya na mucokerie thayo githitiguo. Sabrina Idi Radio Queen, how are you doing? We Kisumu City. Mike Jones. Thank you. Oh, Mike Josh. Josh. Ate Vantika Rory kana baadhi dede kile data ndile 25. Yani, ai. Ndora na 18. Ate 29. Mimi ni wa 95. Bila kuchocha Joy uko 12 years. 37 32 hapo. By the way munatharira umeaka leo. Nozo munataka kuona ni atia. Nema kwa mwekiri. Aya, tate vai. Muratharira umeaka leo Ngai mwathani. Ona mugiera. Ibade gyakwa kabeti na 2. Itia beti na 3. Dire Genzi. Atere uginya Joyce iraria rahaya na options. Either 32 hapo ama 33 kidogo. Rozimigera negera 34. Ngea ukagatamia. Baba munyinyi ule awatotire. Aigaga keona. John Wairia kama ujimeda sana uko 30 hapo. Modo itakuwa waja mauma uko ndani tena sana wa YouTube. Ni oro wachangamkia Chris Didareria rege tafadhali. Siongei tena hiyo story. Siongei ategwire uthio ucokie kiuria o giothe wa star ate 236 star 2 hash. Uhoro cio Didareria ni ndiroka kuya 10,000 tafadhali. Iyo nayo kidogo. Ona ndane Roma ita matatu tu. Nigetha riri ni ngunengerie Christmas mapema ndio best. All right? Hiyo story atuzungumzie tena. We will not. Uokoni razokia ciuria ndagika ciaku cia gwetha money it is right now. Gucokereria kura ndacokereria ina ndagika 50 ni guka kuheana kindu gitagwo mbeca. Are we together? And I wish you all the best. Ewangai yene nogete igweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo Gatosh salimiana chaka yene ngwendete andwetekagia toira ngweraga nangakwania na cieko senjia mesiria uhe kamweke saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo
saria muthenya ukengunie wendo wajiko wa sunset ndutheithi uyu niendire muru ndugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwiria kayara kare saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo yeukegwa kwangwonie thiko ya mbau thitima yakwa nĩherũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya saria muthenya yoka gwakwa ewa kanitha ewa Ngai kuihuria Joy wa Macharia nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihuria nĩ tũihurie kuihuria nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihuria nĩ tũihurie nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihuria jeshi sawa nĩ tũihurie werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngĩria maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngĩria maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take inamite akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ yamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana njokeria gĩkeno
na mathina ndamwita we ndio ngaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Ina ndagika 45 ndagika 15 cio thira mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira mwena rwimbo ruru ni aguka aguthomere mohoro handu ha kuinire cha amia huko inoro tureinie ingi muno by the way tuna Jeff Munga na Jeff ni ahutĩtie mita mugikuja mukuja kido kamihundura na ihenya atigo niende horeire ikirio migwe ya uru jitaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya atigo niende horeire mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Ane torere Jeff Munga tumwike interview tumuria aiguaga atia rwimbo rwake ni ruhutĩtie mita na riu na guy rwimbo ni rwa 11 years ago and I'm telling you iko 2.4 million tukiraga ini ari angire mukiraga kurehe Jeff Munga niki mutamwithukitie inywe atumuhurira thimu ketuhurire Jeff Munga thimu namia hihi tokoro ringi andu a matimutambũrana namia nini ndambũraga Jeff Munga muno tuhurire Jeff Munga na Jeff woe thimu tondu nona kuni kwa inoro turahurira Jeff Munga thimu ndari guku tuhurire Jeff Munga eta muini tumuri aiguaga atia rwimbo rwake rukinyitie mita murathikio niki na turahurira muini mugenagia muno inyui Jeff Munga tonekania gukioya thimu ya inoro Jeff ndwa thimu na niturakuona u ndumurikia Jeff haria nikira kuoya thimu ya inoro kwa nini Jeff hautaki kuongea na watu inoro Jeff ndwa thimu asa ni uko thimu muthuri tafadhali ya thimu twarie nawe uko ni kwa inoro shabiki toreda na dada kodi na shabiki wako Jeff ndwa thimu atene muthuri tunataka kwa thimu Jeff ndwa thimu Hello Jeff we mwaga asa ina mukawega Jeff turenda kuona maundu uria Alisa nasi maiguaga ni uguo oda kuigua kana kuona Jeff Jeff Munga sio Jeff ndonyita thimu tuone ni oraria nayo iyo ugaro Hello Kune kwa inolo Jeff nikio tarae tukia mutambo turakurira wita muini nikio ratuthia yahuthio na hanini yahuthio maguta ma session na hanini nda matambora tacokeria macambeki maku ngatho mitambo-ini macambeki makwa kuma kona ciothe ciumaga ruhuho ndamucokeria ngatho ni undu wa kunyitirira na kwenda rwimbo rwakwa ni ngumurinira rwakinyagia nginya makiria ma milioni 2 views ya murathime muthie na mbere na gusubscribe na kwirorera na ngai ni kumurathima na makiria waigua atia we mitambo-ini ndi ndaigua ringi otiga hindi gyo tuhurire gatu engineer tukiria nyama ni wira ndirakiria uraigua atia thaa ici ndaigua wega biu gitio kiu dina kio na uhutwo na hanini asa tekaterere mwena ucio oguo nyitirire thimu yaku ri ta tuthomere matemo batakirikite guthondeka itikio wa uria thimu itarikitie
Tio wale go hido ndathi kwandika ria keri wa hura. Kaya ngurathime, I love you Jeff. Thank you so much, I love you back. Niĩ nĩ ngũtiga ndawa kana hihi rĩngĩ mũtwe wakwa ndũkoe mwana nginya tũngĩaria na mũini ke twethe rĩu mũhotani wanjorotera kĩ tondũ ũcio ti mũini na tũkũmũragia mĩtambo-inĩ tũtiũragĩra ngarũ ya Junior mũini ũyũ ũkĩrĩirie kwa nini anashai sijui anashai kuonekana kwa kamera tugire turatha mũhotani kĩndũ gĩgwĩtwo thaa kenda andagĩka 50 na niĩ kĩndũ thũire no maheni wacha tuangalie tuone kama tutapeana akadumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ tutafute ndĩroga hinya hau na hinya hau geka atĩa mũtiũke Guy Kadondo kiadro mudu akahinya directed di sawa ofiti di sawa wina dena mwatani already wacha kwanza nitume pesa ndio nikimpigia tukuyo already tuko na pesa si ndio dispense wacha kwanza tutume pesa wacha yede ai atago gai to pesa ni sia thire kirutu mwethe dispensed successfully na recipient mna wacha tumtafute eto mwethe maundu mane marangenia muno tugira ni thankana na 50 na ni weyo bas sio nake kuga ni kumuinira hi bas thank you ngatharire andu magetikia nima na ni wega muno tukaranagiria na Steven Karanja Kuria. Hello Steven Karanja Kuria. Oi kwerwa atia muthuri tina urudia wa macari already no amenya no gradi kabisa Inoro. Thank you so much ndu wakwenda Inoro wengi muno na ithuĩ tugakwenda makiria niguo ni tondu wa guthikagiriria Inoro twakwirotha ucokie ciuria cia changamkia Chris ugacangamuka wega muno makiria thank you na niĩ njoe wa macaria ngahinya ngauga mundu gwitwo Karanja wa Kuria wekenera na ngiri 10 kare gani tondu niki lakena laciona ni waciona already ni we mwena ũrĩkũ Kuria ni andetwo Karatu ati Karatu Karatu niku Karatu ni thĩinĩ wa Gatundu South Gatundu maitũ ndigo gĩũka tũciunange kidogo karibu ũkũgeithia o mĩtambo-inĩ niĩ mbere ngwambĩrĩria mũtumia wakwa atigo Sarumo wa Iwario ina joke ngeithie my brother etagwo John Maina Nairobi na my brother ngĩtagwo nĩ Maseria ari ageni bas ukomera ati oro igichangamkia Chris my brother ngumera mathie na mbere guthaka nithera utanira kindu thengio mwana witu no thina ona rucio tukaheana thaa kenda na 50 ndikuo muno thank you my dear and God bless you so much no thina mbere na kwenda Inoro FM thank you asante sana changamkia Chris thengio muno mwana witu na kwena nyi murathimwo muno asante and amen na Inoro ritore amen bas wana maundu tha macio ani ngũkwĩrĩte ndĩramĩheana ina 50 na no ndĩrĩ na itherũ nĩ athiĩ nyamũ ĩyo ngiri 10 tũrĩheanaga ina 50 ka na 50 irira itari mudeithia kingiria maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria cio nĩ mũini wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Jeff Mũnga wa Ithira niĩ ndĩmũhũrĩre nginya rũciũ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda
Wana cienda wega thaa 10 tigarĩtie ndagĩka 6. Jeff Mugawa ithe nĩ egũka kũmenyithia atĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja kwĩnanĩra mĩhang'o ya kuoya makurutu nĩ gũtabanio na njĩra ya waragania. Kĩama kĩa Jubilee kũmenereria thirikari nĩ ũndũ wa kuongerera marĩhi ma bithi. Na wabici ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa thitango cia mũingĩ kuorotwo nĩ ũndũ wa kunĩra maitho ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario yocogeri. Wona cianda wega thaa 10 Jeff Mugawa wa ithera nĩ aũkana mohoro macio rĩu agĩcokia kũrehere mangĩ mai macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nĩ menyaga niĩ nĩ ngwendete mũno na ngagũtĩa na ngakwĩra nĩ ngwendete mũno. Rũciũ nĩ mũthenya wa Tuesday, rũciũ nĩ ngakũrehera mũgeni etagwo Ceke JM ndagwa macaria ĩmwe kwa ĩmwe nginya Gĩthũra ivote vai ngarore ciana nĩrenda rina ting'ano cia marimũ ngwĩre wendo waku wiki nĩ njiguaga niĩ ũnjigaine mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩta ndoiga nĩmatiga gũtiga nĩ ũrĩkũ ũcio ngĩgarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩta ndoiga nĩmatiga gũtiga nĩũragia ngũgũtiga ngacarie wendo rĩkũ cio tarĩ na kayawe gakĩiyũra twendereragio nyitĩte guoko mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩta ndoiga nĩmatiga gũtiga wendo waku ũnjangaga ngaremwo nĩ gũtimũra kanua rĩrĩa kũnjũria nyuma kũngaigua ta wanjũria ndatindatea mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩta ndoiga nĩmatiga gũtiga ngoma nĩ mũrũ ũtũmaga mũndũ akamanga mange nĩ tama agatiga irio nyũmba na makoyana na wamũtĩrĩ mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩta ndoiga nĩmatiga gũtiga ũtatiga ndagakora nakĩo tarĩ gĩake ndarĩ ngoro ngeithia rĩngĩ no menyage wĩ wakwa kĩambia na kĩrikĩro mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩta ndoiga nĩmatiga gũtiga ngũria ndũ magĩturagwo nĩ kĩmona andũ erĩ mendanĩte na nĩ wenda kũmaiyũra nake we ũiru ndonaga toro mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩta ndoiga nĩmatiga gũtiga rĩtware ithena rĩa mwana na roho mũtheru gũtuĩke guo ũikare ngoro-inĩ citũ nĩguo tũikarage na wendani mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩta ndoiga nĩmatiga gũtiga etagwo Musaimo
aruru itagwo wi wakwa rwakinya wega thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ihinda riega maria kuigua mohoro na njira ndaya thutha ucio turike gucwacwa twi hamwe. How you doing? Riu 2299 Inoro KE Jona Irimo official. Riu mohoro na njira ndaya thutha ucio turike gucwacwa twi hamwe. Riu ni thaa 10 hwaini. Mugambo ucio ragikane mwega ne mugana kore gutoka gwe na baba nishija mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩeranĩire mĩhang'o ya kuoya makurutu a borithi nĩ gũtabanio na njĩra ya waragania. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩmenereirie thirikari nĩ ũndũ wa kuongerera marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ ma mũingĩ, na wabici ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa thitango cia mũingĩ kuorotwo nĩ ũndũ wa kunagĩra maitho ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya ũcogeri. Tũkĩona kĩhata kĩama gũkorwo atĩ nĩ tũraigua mĩtaratara ĩrĩa ĩroywo nĩ thirikari ya gĩthomo nĩ ya kũhotomia ũhoti wa mũthĩni gũkorwo agĩthomithia ciana ciake. Systematic use of this power is politically sensitive and serious offenders are discharged. Na rigoti nĩ ratũthikĩrĩria rĩtĩkĩra ku extend order citũ kuma ũmũthĩ nginya mweri 3 December rĩrĩa cira witũ gathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio. There was no one from the Attorney General, so they need to be informed. Hearing are set for 3rd of December. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Mĩhang'o ya kuoya makurutu a rũhonge rwa borithi nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ. Na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩeranĩire atĩ mĩhang'o ĩyo nĩ gũtabanio na njĩra ya waragania. Akiaria kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama kaunti-inĩ ya Narok hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ĩyo, Kanja augĩte nĩ meheanĩte kũgacĩrithia rũhonge rwa borithi na njĩra ya kuoya mbeũ njĩthĩ arĩa makinyanĩirie ikĩro. The exercise kicked off early this morning, starting from 8. We want a clean exercise. An exercise to start from 8 in the morning, end at 5 in the evening. Throughout all the 427 recruitment centers. So far, the reports that I've gotten from throughout all the recruitment centers is that we are doing very well. And we are headed in the direction that, as I indicated, that we want to get the best from Kenya. The next crop of officers to come and continue with the transformation journey of the service. We are set on our trajectory because we are also looking beyond recruitment. We are also looking at 2027 when we have the general elections. These are the officers who will be on deployment to ensure that we have the right environment to allow the people of Kenya exercise their civic duty and many others to ensure that our country remains safe and secure all through. My message to the youth is that we need a society that is upright. Na mĩhang'o ĩyo ya kuoya makurutu 10,000 harĩa megũtungata mbũtũ-inĩ ya borithi no ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩrĩ ona kũhana ũguo icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri no namba nini ya mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie kũgeria mũnyaka wao wa kuoywo mbũtũ-inĩ ya borithi. Na ceceni nyingĩ iria kũroyanĩrwo mbeũ njĩthĩ arĩa manakorwo rũhonge-inĩ rwa NYS nĩo maronekana kũheo mweke arĩa angĩ magĩcaka kwaga kuoywo ona thutha wao gũkorwo makinyanĩirie ikĩro iria cirabatarania. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi Wainaina wa Kamũkũ atinda mwena wa Dagoretti na rĩu nĩ aratarĩria ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgũthiaga na mbere. Mũbango ũyũ nĩ ũrĩa wambĩrĩirie thaa 2 cia rũcinĩ ceceni-inĩ cia mwanya 427 guothe bũrũri-inĩ. Namba nini ya mbeũ njĩthĩ nĩyo yĩyumĩririe ithimi itiganĩte ta ũgima mwega wa mwĩrĩ,
igĩkĩrĩrwo moyani-inĩ ũcio. Na wengi wao wakitembea wako na shida kidogo kwa miguu na ndio tukawa disqualify. Turn-up haikuwa juu sana kama last time. Turn-up kidogo iko chini this year. Ana wale makugunĩka gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ magũkorwo makĩamũkĩra ũrutani kambĩ-inĩ itiganĩte cia mbũtũ cia maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ magĩtanywo gũkanyita itemi kũiga thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Muchiri Nyaga ni mwaria wa mbũtũ cia maabitha a borithi bũrũri-inĩ. Kimoja wiki mbili waanze masomo mara moja, je wakuja wasaidie Wakenya. Tuelekea kwa msimu wa general election ambayo iko mbali sana. Wakenya hawapati upungufu wowote na wanasaidika vile inatakikana. Upungufu bado uko. Tungeweza kuchukua hata vijana wengi zaidi kama zile training institutions ambazo tuko nazo zingeweza kuchukua zaidi ya 10,000. Maana sisi wenyewe tunakubali kwamba idadi bado iko kidogo sana. Hatuwezi kuchukua kila mmoja siku ya leo. Watapata nafasi ya kushiriki tena. Ona gũkĩrĩ ũguo mũbango ũyũ nĩ ũrutĩtwo mahĩtia nĩ aigithia a thayũ matũũra-inĩ makiuga harĩ na bata mĩbango ta ĩno gũkoragwo na waragania makĩria. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtũgi na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũgĩtigana na icio mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ Jeremiah Kioni nĩ amenereirie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kuongerera marĩhi ma bithi kũrĩ arutwo mathukuru ma mũingĩ ma secondary. Kioni augĩte nĩ kĩeha kuona thirikari no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria Kenya, akiuga nĩ kũrabatarania ũtongoria mwerũ wa gũcaĩra Kenya arĩa makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩno. Tukĩona kĩeha ta kĩama gũkorwo atĩ nĩ tũraigua mĩtaratara ĩrĩa ĩroywo nĩ thirikari ya gĩthomo nĩ ya kũhotomia ũhoti wa mũthĩni gũkorwo agĩthomithia ciana ciake. Gũkorwo atĩ nĩ marongererwo mbeca nĩ kuonania thirikari ĩrĩa twĩnayo ndĩrĩ na bata wa gĩthomo ona hanini, na no gũcokia maũndũ marĩa mothe mekirwo kuma hĩndĩ ya Kibaki mothe nĩ kũra marora, na nĩkĩo hena bata wa ithuĩ twĩcirie na ihenya na tũtue nĩ tũtuĩte atĩ nĩ tũkweheria Ruto. Rĩu nĩ ũhoro wa gũtua no gatagatĩ ka andũ arĩa maracaria itĩ ũrĩ na ũhoti mũiganu wa gũtũgarũrĩra bũrũri na ihenya. Ithuĩ ta andũ a Jubilee tũkauga nĩ Fred Okengo Matiang'i. Akiaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya mũcemanio wa amemba a kĩama kĩu, Kioni augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũmathĩra kura mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama kĩu kĩa Jubilee ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu guothe bũrũri-inĩ Fred Matiang'i. Tumana mũcemanio wa counties, atongoria aitũ a counties kuma kona ciothe cia Kenya. Bata wa mũcemanio ũmũthĩ nĩ wa mbere gũcemania na presidential candidate nĩguo atongoria aitũ a county mambĩrĩrie wĩra wa kwendia Matiang'i matũũra-inĩ. Wa kerĩ nĩ kũigua we mwenyewe akĩhoya kura na nĩ amahoya kura na ahoya makamũhoere kura. Na wa gatatũ nĩ kũiguithanĩria atĩ ithuĩ ta kĩama tũtikwenda kwambĩrĩria kũhũhania na ciama iria ingĩ, tũkwenda kwendia sera cia ciama citũ no ti kũhũhania na ciama iria ingĩ. Ndeto cia irumi na maũcio mangĩ mothe gũtirĩ hĩndĩ makorwo marĩ thĩinĩ wa Jubilee. Na wa gatatũ nĩ atĩ tũgũthiĩ matũũra-inĩ macio kũhingũra mawabici na gũcera kuo, kũhoya kura na gũkũria kĩama. Akiaria ihinda-inĩ rĩu nake Matiang'i nĩ ekinyĩrĩirie atĩ mĩhang'o ya wamũrani kĩama-inĩ kĩu nĩ ĩgatabanio na njĩra ya waragania. Matiang'i augĩte marĩ ta atongoria matikaingĩrĩra mĩhang'o ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra atongoria a ikĩro itiganĩte arĩa marenda tigiti wa kĩama kĩu nĩ makawona na njĩra ya waragania gũtarĩ na mũthitũkanio. Tuwe watu wa kufanyia ukweli. Tukifika mambo ya nomination, tukienda kwa wards, tuzingatie tu ukweli. Na mimi nawahakikishia kwa niaba ya viongozi wenzangu katika national office, everywhere in the country, everywhere, hata mahali nimetoka Nyamira, I will not interfere. Hatuwezi kuingilia. Let us follow the wishes of the people. Because also look at it this way. It can be very costly to us. Tukienda na huo mtindo tutafute marafiki, huyu ni kazini yangu, huyu ni hapana, itatuumiza. You can't do that in your business. Let us also not do it in public life. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thitango cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio nĩ ateti wa gũtuhũka mĩario ya irumi na ũcogeri gũkũ bũrũri-inĩ. Na kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KNHRC nĩyo ĩheanĩte ũhoro ũcio mbere ya kamĩtĩ ya Senate, ĩkiuga na thengia yayo kũngania wĩira wĩgiĩ ateti acio magĩtuhũka mĩario ya ũcogeri gũtirĩ ikinya wabici ya mũrũgamĩrĩri wa thitango cia mũingĩ ĩkoretwo ĩgĩtacũkia. Mũikarĩri gĩtĩ wa KNHRC mena mũrũgamĩrĩri mũnene nĩ maheanĩte mũhiano wa mĩario ya ũcogeri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuhũkwo nĩ atongoria gũkũ bũrũri-inĩ na gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio.
Only prosecuted by the Office of the Director of Public Prosecution in high-profile political hate speech cases. Despite the constitutional requirement for the DPP to seek such court permission, the systematic use of this power is politically sensitive. In political sensitive matters, mean serious offenders are discharged, often enabling them to repeat their offences. This reinforces the perception of the dual standard of justice, where the powerful are functionally protected from the law. And we have the... Yes, that paragraph, Madam, you see, they're blaming the DPP. And if you can remember, EACC before committee of CPAC about 2 weeks ago, and the EACC CEO blamed the DPP for not prosecuting criminals who have stolen money from the people of Kenya. So that is now another trend here. We are seeing that the blame goes to DPP. So we need to have him before this committee as soon as possible. Igoti nene ria Kirugoya oro ringi ni riongereire ihinda ria kuhotomia mubango wa thirikari wa kwendia githii kia mucere kia MRM nginyagia tariki 3 mweri-ini ukite wa Disemba. Edira cira uria uhanditwo ni arimi aria mucere kaunti-ini yo gathikiririo na utuithanio. Mucirithania wa igoti riu Edward Mureithi ni woheanire mwerekero ucio thutha munene wa watho kurega gwikinya igoti-ini riu ona kana gutuma mundu wa kumurugamirira. December. There was no one from the Attorney General, so they need to be informed. Hearing is set for 3rd of December, and then notice of motion dated 30th of 10 of 25 is granted, pending hearing and determination of the petition. The cost will await the outcome of the petition. Na arimi mucere Pius Njogu na John Munene nio mahandire cira ucio thutha wa President William Ruto gwikira kirore watho wa gukinyaniria wendia wa honge cia mbere 11 cia thirikari ire ni hamwe na githei kiu kia mucere. Ucokete igoti-ini ni undu wa conservatory orders ira twabetwo mweri 10 na igoti rigitwira tucoke umuthi mweri 17 nigetha tuthikiririo na tukirutu saba Attorney General na MRM na MRGM na tugika ugu tarimi na rigoti ni ratuthikiriria ritikira ku extend orders citu kuma umuthi nginya mweri 3 December ria cira witu gathie na mbere na guthikiririo na conservatory orders cikare uguo twarikia ku serve Attorney General MRM MRGM gutire onomo wao woke igoti-ini na nikio igoti rietikira ithuĩ gututhikiriria na twabotana twero onda citu ni iku extend nginya mweri 3 December tondu ni twari na cira ungi urari uthikiririo mweri 3 December koguo main suit ya mweri 3 December ni gathie na mbere tugukite igoti-ini ni undu iboera twaboete kana application ya turekite guku high court ya Kirugoya ya kuga thirikari ithengie ritwa ria Mwea Rice Mills kuma list ya company ire 11 irenda kwendio ni thirikari na igoti ni rietikira Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Minister wogima wa mwiri goko bururi-ini Aden Duale ni okirire President Mahuro kuwira Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga ni akoretwo akingirira thirikari ya Kenya Kwanza. Akiaria kaunti-ini wa Uasin Gishu, Duale ugite thirikari ikoretwo igikinyaniria tabarira iria thirikari ya Uhuru yaremirwo ni gukinyaniria na uguo abatie kumitugeria. Mwandikito Salome Murugi ni aratariria. Duale arauga ati thirikari iyo ni aramirwo kuhingia tabarira itiganite iria ni hamwe na waki wa nyumba cia thogora wa thi oro hamwe na kwanjiriria hadi ya ugima mwega wa mwiri ya SHA iria arauga ni irikitie kuhingio ni thirikari ya President William Ruto. Ulituachia affordable housing, ilikwama wakati wako, sasa kila mahali Kenya manyumba zinajengwa. Bima la afya, universal health coverage, ilikushinda ukafanya pilot counties ya Isiolo, Kisumu, Machakos na Nyeri. Leo Wakenya milioni 27.5 wako kwa SHA.